wa maneo ucio ati he mundu wa thirikari na Kasongo oroigete ati nigutindirukire akegwa ungetara haria hoyagira na haria mweri urari atangikorwo ari murwaru mutwe ndangikorwo athiete hau ona ndungithie ona urigwo angikorwo athiete hau gwekate na nemwe kwenda na thirikari eno egatuiragia maundu egatiga kwaria maundu oguo reckless tondu ona ndo mekete oguo no ko meguku tiate mekuraihu meguku nongo matire guku ne matumanite kwina identity ciao nona bisano marahura uri iriona ne moyero nituwe ne kumuraga mamuragire tuoniana kiaitwa guku na niguo mundu ngiagiuka nyari menyekaga ucio ndanoka na njira yagireire wako ni ngari iria ikuaga itikae gukuwa utuku igakuwa muthenya niguo kamenyeka mikrobio yatugo kwangania mikrobia ngirutagwo nyumba to mikrobia ndituagwo nyumba mikrobia igatuo mwene o mikrobia ni iratuo iyo ni ndumiria kunjirite na njira kura kahuini maracamanirie kuria gindo ni maracamanirie guku gwitu na ithu ni tukugia na mucamanio niguo tumenye andu aria mangikorwo magika ciiko icio cia uthini atumia aria akuru na hau noho maronera kanyamu koguo ndumirio ni akuhete na njire hamwe na inywe tiga no mwiri atari naguo guku maundu-ini mothe twinake guku tuikare tuyumiriirie na itine nyingi andu matikana guku barabara mungira haria mwena uria wa Kianda hena iti cieho kuria thutha ni kundu kwina ciruru nene muno koguo onongo ya gituthio ikare na hau no tukuiguana undu ucio ungi ni ringi wiko ina undu kubatara wa gwiteithia kimwiri wacoka haha thutha haria heite icio waitwa kanyumba kama bati cioro ci hau ungiuma uguo coke micii no iguku kundu guothe ona kuingiritio ngari itura ri ni ria thayo utangikorwo wina undu muru urenda hi ukorwo winaguo uti mundu ungikuria kiuria kwa mahinda mana tuko twi guku mugwe muri anyite ogeni na munyiri ogeni kundu gwi thayo kuona ithui tuke tutige thayo na ria turitua guthie turithie na thayo tumuhore ruhe thank you na tuthiete wega riu ni tukwenda twaririo ni mwaria wa family na tondu no toigua cifu athire kuria tono kwaragia na Ima Muthoni family tukwaririo no Muthoni ona ithui eto Mr. Iganjo na nitumuhore ruhe agiuka ari mwarimu na riu no mwarimu na ni aritaite no na atari mukuru na niendete Jesu. Thank you Muriega. Njitagwo Iganjo wa Kabi ngabatithio John na MC gwiciria ni murata wakwa muno nokio aranjita uguiga ndi Muthoni guku ithe wa Muthoni ni my uncle twendanite nake muno tugateithania nake hindi ciothe maundu-ini nake Muthoni ni mundu tuyaine muno. She's my first cousin na nitwaragia nake nginya na WhatsApp koguo ni tuyaine na ndugu itu ni yanenehire ona makiria riria my mom in law ahurukire. Nitwateithanirie na Muthoni muno, ni mundu wikio, ni mundu mwega, ona ni ndirikanaga no athomire a tribute as a daughter. Muthoni no ndege gukorwo tukionwo nake guku muno na ni njui niendete Mwathani ono ngiramuonire tariu uguo ndiraria araragia na kaundu kangi ukaigua mundu ena roho mwega thiini wake
ati ona ngĩheo chance nĩ kũrehe riri wa Mwathani harĩa andũ marĩ. Mũthoni ũmũthĩ my meditation rũcinĩ ngũthomaga Daniel 6:3 ithathatũ kamũhari ga gatatũ na ga kana, karĩa koigaga atĩ Daniel arĩ an excellent spirit. Daniel had an excellent spirit. Na nĩkĩekaga maũndũ marĩa mothe ekaga tondũ Mwathani akoragwo thĩinĩ wake. Na hĩndĩ ĩyo no ngũciragia ũhoro wa Mũthoni tondũ nĩ ndĩmwendete mũno. Ngeyũria atĩrĩrĩ, na ti kũhunjia ndĩrahunjia please, nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa monekaga me hakuhĩ na Mwathani mũno kana moyaine na Kristo maũndũ mao moimaga gũkũ thĩ ta mena thĩna? Ndarora mũndũ ta Paul the apostle na the other apostles. Paul ndakĩrĩ nĩ mũmũĩ inyuothe, nĩ andĩkĩte mabuku maingĩ, ũrĩa wacemanirie na Jesũ. Ndoimire thĩ ĩno na njĩra njega na gũtuĩka arehagĩra Kristo riri. Nĩ kũragwo oragirwo na anga nĩ gũcinwo acinirwo. Apostles arĩa matũraga na Kristo gũtirĩ waimire gũkũ na njĩra njega atĩ o gũkoma akahurũka. Makuire na njĩra ĩtagĩrĩire, reke njuge na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire he Mwathani, he mũndũ wa Mwathani, tondũ tugaga gũtirĩ ũndũ wĩkagwo mũru mbere ya maitho ma Mwathani. Kristo we mwene ũcio watwĩrĩire, watuoheire na agĩtuonania na Mwathani na Ngai we mwene hinya wothe, onake gĩkuũ gĩake githĩ gĩtiakĩrĩ gĩa ngombo mũtharaba-inĩ, kĩarĩ o kĩa ruo, mũrũ wa Ngai. Rĩrĩa ngũreflectaga ndona onake my dear cousin nĩ gũthama thamĩte, niĩ ona ndirona ta akuĩte, ona ndingĩtĩkia na akuĩte, tondũ arĩa metĩkĩtie Mwathani ti gũkua makuaga, nĩ gũthiĩ mathiaga transfer, makoima thĩ ĩno magagĩthiĩ gũikarania nake na Mwathani. Ũira ũcio ndĩraruta from my heart tondũ nĩ njũĩ Mũthoni na gĩkuũ gĩake nĩ ũira wa atĩ arĩa makoragwo na Mwathani, arĩa mamwendete mũno, na ndikwenda magĩe guoya ona arĩa me haha, angĩkorwo piũ nĩ moyaine na Kristo, beware of how your death will come about in this world. Tondũ ũguo nĩguo ndĩrona. So on behalf of my other uncle, my aunties, gwĩciria uncle Wataku noe wĩho, acio angĩ matirĩ ho, no ndĩna aunts aingĩ arĩa tũteithanagia nao maũndũ-inĩ mothe. Njuge ndirona ta makinyĩte na no kĩo ndetwo na ngagĩkena mũno ngĩma-represent haha. Njuge twĩ hamwe mũno na mũciĩ ũyũ, nĩ tũĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ, no Ngai mbere. Na rĩu tondũ niĩ ndaria ndĩ mũthoni wa gũkũ, nĩ ngwĩta one of the daughters, one of my aunts, Donna Guko, who is even better placed to speak on my behalf, on the family's behalf. Etagwo Muthoni. Sari, please welcome and say something you want. Okay. Niekuheo handu hangi anjira niekwaria thaa icio ingi. Etagwo Muthoni, matuĩtwo mũndũ ũmwe. My wife etagwo Beth Muthoni, matuĩtwo ũndũ ũmwe. Shushu Muthoni.
koguo thengio muigue wega muikare wega tutire na kieha ithuĩ no mwathani tũragoca amen. Tumuhure ruhi. Thank you Mr. Waigajo mwalimu. Ekwaragia araiga araria ta muthoni no ari murata wa muthoni ogwo aria ta murata wa mucie. Riu ne ngwenda gwita mundu uri kwaria handu ekwaragia handu-ini ha family. Riu ne ngwenda gwita uria ukwaria handu ha thoni nigetha athoni othe aria magurite guku na aria mendetie ogwo na the family no nene ekwaria uhoro wa aria mendetie family-ini no yothe kuma itherero nginya harwo na ukorwo ne ngwenda gwita Reverend Canon Julius Maina. Reverend Canon Julius Maina. Okay. Nĩ wega mũtabania nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ona rĩrĩa gũkuĩtwo ithe to mwega. Ĩni Ngai nĩ mwega mahinda me mothe. Njĩtagwo Reverend Canon Julius Emeritus ndĩ mũhonoku unjagia ũhoro mwega wa thamaki wa Ngai. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ athoni othe handũ-inĩ hanyu nderwo njarie kiugo kĩmwe kana ciugo igĩrĩ. Niĩ mwanake wa my brother ahikĩtie mwarĩ wa nyina na muthoni, koguo ngĩrĩ muthoni mũciĩ ũyũ ti hĩndĩ yakwa ya mbere gũka, na Gĩkũyũ ndiũĩ kana gĩa gũkũ no ta kĩo gĩa gwitũ atĩ ngarĩ ĩhĩtagwo nũ, atĩ nĩ mũndũ nĩkĩo tuoka tũhĩte ngarĩ. Is unfortunate mũirĩtu ũyũ nĩ atũtigĩte na njĩra ĩyo atũtigĩte nayo. Nĩ tũmenyerete gĩkuũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahutĩtio nĩ gĩkuũ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, no gĩkĩ gĩtũhutĩtie kĩrĩ kĩa mwanya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrigicĩirie, na no hoe tũheagwo ndeto cia ma tũtigage kũhenio. Ndiũĩ kana nĩ matũ makwa maraiguire hwaĩ atĩ mũirĩtu ũyũ atĩ nĩara yetagwo ndũ atĩ nĩarekirwo test atĩ ndũ postmortem atĩ irauga nĩ kũgwa aragũire mahiga-inĩ no ararĩ mũringe mũtwe. Mahiga ma gũkũ manyu kaĩ me moge atĩa ma kũrenga mũndũ? Mahiga ma gũkũ kwanyu nĩguo mahana? Gwitũ gũtirĩ mahiga ma mũthemba ũcio, na nĩ tũheagwo ndeto hĩu, tũtigage kũheagwo ndeto ndigariga itarĩ hĩu. Andũ menda gũteithia andũ nĩ mamekĩre ndeto cia ma, kana atĩ andũ aitũ maragie ndeto cia ma, matigage kũhenania. Rĩu ona gũkĩhana ũrĩa kũhana nĩ agĩthiĩte na arĩ gũthiĩ mwĩrĩ wake nĩ tũtigĩirwo. Twagĩtigĩrwo mwĩrĩ wake no mũhaka tũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩwagĩrĩire, tũkĩhoe thirikari magĩke ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka na matigatige ihiga rĩikarĩire rĩngĩ nginya tũmenye the root cause ya gĩkuũ kĩa mwendwa witũ. Ithe wa mũthoni gĩa na hinya na ũmĩrĩria mũno tondũ Ngai e hamwe nawe. Ona arĩa maciaranĩirwo maitũ
muwe na nguvu. Ngai arĩ hamwe na inyuĩ, ndekũmũtiganĩria na ndamũtiganĩirie. Fellow mourners, nĩtũmĩrĩrie na Ngai ararĩ kuo ira, na arĩ kuo mũthĩ, na arĩ kuo rũciũ. Nĩ Alpha na Omega. Mbarikiwe sana sana sana. Tũmũhũrĩre rũhĩ mũthuri ũcio. Tũthiĩte wega nĩ gwĩta mũndũ ũngĩ, na nĩ tũgũkuhĩhia, tũgũthiĩ tũkuhĩhĩtie handũ-inĩ ha arata. Nĩ ngwenda gwĩta Dr. Wachira. Dr. Wachira, ndikane hakuhĩ. Dr. Wachira. Dr. Wachira angĩkorwo atarĩ hakuhĩ timo eha. Timo haragĩria eha. Mũno. Nĩkuoneka. Nĩwe ũka. Ekwaria handũ harata. Kanitha, family, arata, fellow mourners, good morning. Nĩ ngwenda kũrũgama haha njuge ta mũrata wa mũciĩ ũyũ na mũndũ igĩrĩ ithatũ atĩ Beth twamenyanire nake through our sisters na brother yake. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno wakwa wa kũgweta nĩ atĩ rĩrĩa twamenyanire na Beth tũhanire tarĩ twambĩte kũmenyana nake mbere ya sister ciake na brother ciake. Mũciĩ ũyũ njũkĩte kũrepresent family yakwa, njĩragwo ithe wa Ciko na nyina Ciko na ciana citũ. Kaũndũ karĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ kahinda karĩa twamenyana na Beth, mũciĩ ũyũ nĩ ndĩraingagĩra anytime, na no nginya ngwete haha atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokaga mũciĩ ũyũ, ona nyina Ciko angĩraigua ndathiĩ kwa Beth, ona ndaranjũragia gũcoka thaa cigana, kana akanjũria kaĩ Beth ũcio atangĩũka. Na ndaingĩra kĩhingo gĩkĩ, ona ingĩrokire Beth atarĩ kũrĩ ngũmwĩra nĩ ndakinya wĩku, agokaga tũgathondeka gacai tũgaikara nake haha nja. Tondũ rĩu nĩ gũthiĩte ũrĩa gũthiĩte rĩ, na nĩ tũrĩ na ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ citũ. Niĩ hakwa ona I remember hĩndĩ arahũrĩrwo ngĩrwo Beth nĩ agire, ndaumaga wĩra na huku Kiambu, na rĩrĩa ndacokire kũnyita riboti twacokire gũcemania na ngari ya borithi harĩa mwena wa Thika Road. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda no nginya tũgwete tondũ nĩguo kũrĩ, na hena mũndũ gwagweta haha mbere yakwa nĩ atĩ angĩkorwo hihi kwĩna mũndũ ũrekire gĩko kĩrĩa arekire na atuĩka gũtũtunya Beth thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no kwage hihi borithi no matuĩke nĩ meka ũtuĩria na no kwĩrwo ũrĩa gũkwĩrwo, but what we believe nĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya gũtirĩ thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgeka atĩa, na ruo rũu twĩna ruo ona ũmũthĩ ũyũ nĩ rũkarĩhĩrio nĩ Ngai. Ndingĩenda kũigua ta ndĩna kĩeha mũno tondũ Beth arĩ mũrata wakwa mũno, no nyende kũgweta ĩtondũ nake no agwete korwo nĩ injĩkĩrĩte atĩ kũringana na ũtuĩria ũrĩa wothe wĩkĩtwo gũgatuĩka everything is pointing atĩ Beth kwaria ma ti kwĩyũraga yũragire, na tũtigwĩtigĩra kwaria tondũ ithuĩ ta arata twagakwaria ta family twagakwaria no karĩria Beth thaa ici ndangĩhota gũkĩra na ndangĩhota kwaria nema. Koguo ithuĩ twenda ũrĩa tondũ some of the agents could be here, ĩtiguo mũthiĩ mũmere atĩ nĩ twĩna ruo, na ruo rũu twĩna ruo ngoro-inĩ citũ nĩ rũkarĩhĩrio, na rũkũrĩhĩrio o tũkĩona thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ũrĩa tũngiuga kahinda-inĩ gaka, tondũ o ũguo twerwo mwĩrĩ nĩguo twĩnaguo haha, muoya Beth tũtirĩ naguo, atĩ Mwathani atuĩka kũme kĩũndũ gĩtathiraga arohurũka ũhoro, na family tũmenyage atĩ mũciĩ no tũrĩkaga atĩa, no tũrĩũkaga na arata no tũrĩkaga atĩa, no tũrĩũkaga na tũkanyua cai na tũkarĩa na tũgeka atĩa, tũkanyua sawa sawa. Ngai athiĩ na mbere na tuoe ũmĩrĩria. Asanteni. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you gũkorĩra mĩario mĩkuhĩ. Ũhoro wa ma nĩ ũcio atĩ he mũndũ wa thirikari ĩno ya Kasongo ũroigĩte atĩ nĩ gũtindirũka atindirũkire akĩgwa. Ũngĩtara harĩa ahoyagĩra na harĩa mwĩrĩ ũrarĩ, atangĩkorwo arĩ mũrwaru mũtwe ndangĩkorwo athiĩte hau, ona ndũngĩthiĩ, ona no ũrigwo angĩkorwo athiĩte hau gwĩka atĩa. Na nĩmwe kwenda na thirikari ĩno ĩgatuĩragia maũndũ ĩgatiga kwaria maũndũ ũguo reckless.
tondu ona ndo mekete uguo no ko meguku ti ate mekuraihu meguku no go matire guku na matumanite kwina identity ciao no na mbica no marahura urio iriona ni moero ni tuwe ni kumuraga mamuragire na Ngai ni agoka kurihiria na kama ya mundu wa Ngai nditikaga uguo ta ya nyamu ni Ngai ni agoka kurihiria na ogitumikire gatumire meke uguo mekire Ngai no agekatia Ngai no agoka kurihiria he mwanake weho uthindikanite na uhoro uyu muno aya maruaga muno na maundu maya uyu ni muru muno uyu ni atetagira andu muno na tindikanite na uhoro uyu muno na ni umwe wa aria matumire ngurunge we hingwo tondu ni tetete muno na akandika muno na kundu kwingi muno niona andikite na ni kwenda ugeithia andu nigetha tu appreciate wira ucio urarutaga etagwo Wagatonye Junior no ko ni muonaga nyamu ciake ngumo ndaigana mwene aigana uguo no hakiri ciake no igarura thirikari muriega inyuothe family na andu aria othe tukite gucakaya wa mbere reke ituge ona kuhana atia ni kuri Ngai we muoyo na maundu maya marathi na mbere amwe aria mareka ũũ marĩ o matũra maya ũrĩa ũkũrĩa ndarĩ haraihu na ndaiga ũguo tondũ ira he mũgomo tũrarĩ naguo harĩa ũrĩa kũirwo matũra nĩ mathũkire no kaigua wathikĩrĩrio na andũ nĩ maragwetwo niĩ he ũndũ ũmwe ngũmwĩra andũ aitũ tũrĩ aika tigai gũtinda mũkĩgweta thirikari ĩno tũrĩ aika gũtingĩtuĩka kũraiywo gũkoraganwo njohi ĩkendio ndaigua na haha mũrĩ mũhe andũ aretwo kuivana nĩ gwacang'a maũndũ macio mothe wathikĩrĩria gwĩ thirikari rĩ the sovereign power belongs to the people. We must start exercising our sovereign as the people. Tutigwekio twara maitho nĩ moka mũno ũyũ nĩ muoyo na wakoma rũciũ nĩwe mũndũ ũcio no ũreka ũguo nginya matũra-inĩ mũmenye tondu ni akuya ngicamania nawe kindu kia mbere ni gukura aciari mutige guoya ugai andu aria maragana matingituraga ithuothe. This is so painful. Ti undu wa kawaida na tucoke tuheo story ni thirikari twirwo morio mugaikanio andu aitu no nginya tutue itua na tutue itua irumu. Nie ndaturite ndaigite uguo horo wa Ngurunge 2020 ngiuria thirikari ketangioya Ngurunge yo me manage hindi ya gukura biru gwetwa ici toko wacio mara ni marorire na kuu ndio marekirio no muthi no tuguka tuheo rugano ni thirikari he handu ri kinya tumere ona inyu muguthire akamuti na tutige ikwendaniria iguoya. Nie nyenda kwariria muingi to wa muingi uciragwo muingi-ini andu aitu turi ika na andu mari ika ri ni meke atia ni mugubanga itura ni mugwitikira kwa kwenderio guoya. Isaac tubangane itwite mucamanio twamenye uyu no uratuia uyu no uraganaga tugathie kuo tukamuingata ira turaingatire umwe haria na ni athamire utuku ndio kana turaiguithania i ndio tinda tukihaka na maguta ni ruo tajira ruo hana atia. Let us be realistic for once. Ni muraigua ruo mucio waingira nduma mucio rae mukenu na ni nduma ya kureherwo tucoke tukire uguo. Hapana bana, ona Ngai ateithagia witeithĩtie tutige maundu mothe tutige gutigagira Ngai tondu rekei ndimwire kiria kirathukia matura maitu ni ati hongo ĩrĩa ĩrathi na mbere. Riu ndirorire kiuria kihuthu muno uraigua ng'ombe nĩ iyo ng'ombe nĩ cinda no tene gwĩkio mũhuko ithitegeragio bara ithige tire road block gutire patrol mũngiuga ati ona thigari ici itirakĩmũiya na ndenda kwaria uguo mehana na nĩ arĩa thikari mehana ndĩ ndakwaria hithĩte tondu rĩrĩ nĩ inyuĩ mwĩ bara nĩ inyuĩ mũtũrangagĩra bara na ng'ombe nĩ iraiywo nĩ inyuĩ mwĩ bara nĩ inyuĩ mũrora matura na cang'a nĩ rendio na nĩ tũramona mũgĩthiũrũka na nduthi mũkĩoya mahaki mũnjĩre nĩ amarakĩrera waganu na tondu rĩu nĩ twagĩkinya thirikari ĩyo ĩrakĩrera waganu tũtigĩtua itua ritũ twamenya nĩwe no aratugia gũkũ nĩ gũthama nĩ tũkũiguithanĩria ũguo rekei tuge gĩkuũ gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũico na aganu nĩ ũrathiĩ na mbere ũkarebu ũyũ nĩguo wa mũico tũiguithanĩriai andũ aitũ tũiguithanĩriai Ngai wa muoya mwĩke wega na rekei ndĩmwĩre ona kũhana atĩa turagiai maru mũkera Ngai nĩ thengiũ.
Nita utawakulia gatonya na twi hamwe muno. Poleni sana. Thank you tumuhore ruhi mwanake ucio ne kagandene turugame na iguru ithuothe timuke nigetha twabe tuine rwimbo nigetha tuthiete uguo.